Ngatho cia mwanya mwiroreri wa ceceni twendete ya Wega TV gitugi kia ruriri tuthiete wega muno na maundu mothe ni mega na guest yakwa na maranege no hanini kwiceni makenire muno ni rwo kome guku maranjira ati ndagika ni cieywo uguo niguo aiyaga ndagika mundu gwitwo rukwaro anona amuheire mai na ndanahe anjira ndiringie ni rwanyariri ati mugeni ni ruwi nywe muheo mai ni atege kagati akera nginya muthuri uguo no ti horo nituragira management abui aria abari ya wendwa muthuri Tibwa na Njenga na muthuri Tibwa na Ndonga kairitu gaka kagathamio thini wa tafarira yakwa nitha tugakorwo na mathaa maingi tondu he kaundu gekaga tha na ndimenyaga na ni wega muno Steven Munywa wa Njenga no gukorwo mitambo-ini na Peter Ngurio kinjira ngeithie thuo ni ngatho muno na nitwacokereria na turio itemini ria mundurume tondu mundurume nigetha twike mundurume atuika mundurume ni gwika atia ni kurua ni kuhikania ni kugia atumia eri tani kare gwika atia na nitukwaragia uhoro wa correction point mundu gwitwo Mungari na nitukumihutitie oro hanini uhoro wigi correction point ya mundurume utendete kiamari tungimuteithia atia turugira andu ekuria miti iri kina gop kaire tugakina gofu kaiga ke mitambo-ini mundurume utendete kiamari kiamani uteithio heko honokia mundurume kiama kino uteithio muingi muno heko honokia mundurume no Mugikuyu ni ari na mahiga make otamaya twataririo maithiramu ni mugoi witu ha he maundu maria Mugikuyu ekiriire ati nimo mwana wake agire gukorwo enamo nigetha ahote guikaraga eta mundu eta muthuri mukindiriku wa Gikuyu wa mbere nitukugite Ngai Mugikuyu ni atigirite Ngai muno koguo gwitigira Ngai kwari kwa bata muno athore ni maundu matano tutikumatenderia muno niguo Mugoi nake akikorwo ahota gutariria kaundu nitikitio o wigitigira ciothe cinyitanite na gwitigira Ngai tondu hau niho hena wihokeku ati mundu ucio ndanginegerwo ciringi 10 atware kwa neighbor akinyie kenda ona imwe ndangiheria Mugikuyu ni etikitie no tana muno no ngirora Gikuyu aria mekindeire utana wao iguru muno ona ni ukuona ni tuona gwa turi itangi ni undu wa gutana ha gwitu na kihoto nakio ni kiendetwo muno ni Mugikuyu na kihoto he andu tugaga he ndikwenda gutengora kigikorwo kiharia athuri ne maramenya uria ndirauga ndiranya ati ni ukuhinga maitho ukigire ukineane andu haria utagirire gukorwo kiona no ni gihoto ni kiama ni ukufatara muthuri ni gufatara gukorwo ena kihoto niguo muthuri nake Mugikuyu ni etikiritio ni etikiritwo muno ni gukorwo mucamba muno ati gutire kindu aretigira maundu maria mothe maroka ni arahota gufacana namo na ona magioka me marito tariu ihinda riri turauga atiria economy ya Kenya ithi muno andu aya mareita kana mekeuraga makeruta muoyo ni gukorwo matari na ocamba tondu matirahota gwitikira na niyo mundu eterera hanini maundu mothe macoka makagirira office situation yo no camba office no camba no ririkanage ucamba ucio muno na ninge gwikinderia ni kweherera maundu maria matagukonina nimo macio riu ukugwetete manjohi tondu ni urakora ikinyuo ndungihota kwiiga we unyite urungare ati we ni ndiri wa muthemba uyu ati tondu gakurubu kanyu we waciarirwo Zimmerman waciarirwo Ruiru gwa Gitambaya waciarirwo Ruiru tauni wakorire makika uguo ati no nginya we mwagirire Mugikuyu wikinderie niguo ukorwo ugiikara ta Mugikuyu maundu-ini maya mothe manginyitwo nimo makucoka gucokia mundurume atuike muthuri mukindiriku wa Ugikuyu maundu maya mothe ni mahunjagio kiama-ini ona ngoro ciama ni ngurani koguo anja ni ati mundurume uria ukuhota guthi kiama-ini kiria gikindiriku
na twina nyingiro iro kwina miaki mingi muno tobithie na Gatong'ora machi amanu gathametagwo Kiambi twina twiga Gatong'ora kwa wa Kionano kuria Gathama ni wa Kiambi Riverside ni Njenga wa Mburu haya ni kuri Mugutha wa Kiboi kwina Katasi Museke kwina Gaturume awa Faith na Kagwana kwina Theta kuria gwa Kihonge kwina Kenyatta Road wa Kichama wa Kenyatta Road ya muririkana kwina Munyaka kwina miaki hiyo ni mingi muno na muthuri yo kiro retwo Manyenyembe eto uriri to bora gweta haya ohoro cio ni mwega na muthuri ngekuria tu muithiege ni witu thuo wa Mwangi na ni njui wi chairman wakwa wa group wetagwo Mwago Witu ndayo na nitugikite maundu maingi ta thuri na tugaikena muno na no twende nginya muthuri tunyitanire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Mwago Witu anyitanire tondu ni kuri nginya kuga na gwika ire ya makumi na ire ya muthuri umwithaga witagwo tutongoragia kuinita Wachiro ritwa riake etagwo trustee wa Mwaki wa Gatong'ora Mwaki etagwo Kamunge ni guthura kumutengura no witu ni kigara witu na ni wega na muthuri utanyitanire na thuri aria angi hamwe na itemi riri ria gwetwo ni Mungari tongerera mbugu ciganona ngira tucoke tuuragie tiriri na wana kia menda gutonga rucini ri ni ariku amarenda ati mahande umuthi na magethi umuthi na matonge umuthi na twarithie ngari nene na kuguru kuirura haha thutha ni thayo kiuria giki gioka ati muthuri uyu kwenda ucokia gitio giake na acoke magomona-ini ma njira ri agwika atia kwiragwo ati urathaga ni kugetwo ta wigete we mwene ucoke ikinya rimwe thutha ucoke wirathukie wina haria urongoreirie ni gukorwo ukiona njira ati uria ugwika atia uguthie andu monaga ta maundu mangi mokire na Amerika na ta marehirwo kuma ngadiwe nako tare ure tukiaria cia Ruirigo ri na Ruirigo ndarugweta tondu Ruirigo na tumetaga Migiro Ruirigo ru rwa Migiro niyo constitution ya Mugikuyu hatire society kana nduire kana andu maikaraga thi no ona aria meragwo ni mariaga nyama cia andu twiragwo mekuria kwa M70 kwa ndogita ngura muthuri ucio ona ohekire igua matirahutia thiini wa miririku okorwo mundu ni akiri karagu mari no ukaigua kau ni ka muthuri kinari ni kiangania ona ruo no Migiro no Ruirigo koguo ati Migiro ithukaga ati yatuikane ya Mugikuyu aca Migiro ni akurangira social ethics mitugo na mikarire ya o muthenya ya Mugikuyu riria waigua kwerwo kana gaka he gatibatie gucona muinduri ri mwana ucio areherio na kindu giki ena demo ciukite muno iguru ciretwo EFGHIJLQ PTQ niwe waciona ukona andu acio tari andu athomu muno kana aria maroka kumarangira tari andu abata muno no ukariganirwo Mugikuyu ni aheanite mukana kana mugiro wa mwana wa kahinda kana cune muinduri ni ndaya ndi munjiro rimwe ni ndemaga na ndigitema na ruhio ni kanua ati ndaciuna rukomo we wina kana ga kahi tondu ha ure tura discuss muthuri o no boy child akurangirwo atia na agucoka atia magomano-ini ma njira koguo menya Migiro itu na ni katiba ya Mugikuyu ikoragwo ina bata muno o ati hatire handu hari na leakage na umenye Ruirigo rwa gwaku mucie tiga haria thome ukorwo wikirite twitaga atia kihingo tugitaga ndirikania rige ati tiga rige hangeigirirwo hatire kindu kingi kiagirwo gukungira handu utakuona nginya hiti ino iragwo tondu hitingirire mucie hiti ndikagira thome yukagira na kuria kwina marima kuria kuralik koguo menye ati hiti ino ni atumaga mucie ucio kurwo wina Ruirigo koguo Mugikuyu ni athondekete Ruirigo rwa mitugo aspase Ruirigo rwa mitugo ati njiaro ciakwa na ciana ciakwa na ciana cia ciana ciakwa ni cigakorwo ci protected kana ciegitire na mitugo eno na uikariri uyu na mithiire eno na nikaiguaga hingo yo Yesu aganu ndukire wa kiegai na bori itire ciagai no percentage ya waganu wa bururi wa Gikuyu ri
yari thi muno very low ona hiko tiwa ugo twiragwo te theci ni gwikiragwo miniskirt na nduri gwakiragwo isimekira sume matonyo mari very few tondu na makiumaga kwi ngoima na mahiu maria mangi moi kwa corona mo no kiria rwirigo ruria rwariho rwari very strong tiga ha tuokire hakionekera kanya na ne bari no yanya kero yokire igitukungiria wa soba agatuorogi na ugo matiukiorio tondu nyandu akiona ugo no nake mwene nyagatire thome toy mokire magitura marima thiini wa rwirigo rwa Mugikuyu na ni hari okugwetete ati mwana wa Mugikuyu agionekana gicuka ekirite nyamuga acoke kiero rwanjora haha na acoke na njuguma yake haha ati mwana ucio ni etuoritwo ni Mungiki ni thayo ngwenda gutiniro hanini tondu mathaa maitu ni kurika mararika na ndiratengerio ni mundu witagwo Rukwaro na tafadhali eroriria kwa munyendete tondu ndarorire eroriria kwa ndirona ni 14.7 million tuthonye umwe tubange tuke tururungane kundu guku kaire tu gaka twambiriria show gagathio na ku thie tuyeka show ngetha gagathia gutengeria tha tondu karanjira ndigitie ndeka 5 no hatire na thina ngukaga riri YouTube no wega kugwetana na maratwirorere mwe kwemwe mefe ya kagendo kajani thayo gatimo kagenya kajira thuri thai kirira kiega thai Chris Njuguna kajani thayo tongi no ngeithiria athuri acio agatongora na ni umere ni ya bata muno ndiruri mwire muri ya bata muno na Peter Wanyaga nake kajani thayo muthuri ti muithiegeni na mungari ona mucera ni murarunga wega ni ngatho Michael Wanjoya kajira thai nyumba itu geithia athuri acio ni Danuko ni ngatho muno Danuko Tom Gikunjwa kajira geithia cha muthama ni warina na nderetio ithayo ni ngatho muno Tom Maurice Tharawa akajira thayo mungari witu rangira fiu Squeeze Dori akajira kwimenya group tuned na ni thayo ni thayo Gladys Kifueni atugeithia muno mitambo-ini na mundu gwitwa ate namba yake rikite aretwo Petro namba yake rikite na 227 akajuria atiri hi TT mtu kama hajatolewa buria hako anaweza jitolea and does it affect you in any way if huwezi toa kizo thio gucokeria kinganga-ini ya kiama tutiara ya kinganga-ini hena my sister ukoragwo Arizona witagwo wa Njugu mena muthuru wake witagwo Muthaiga na heno ngi witagwo Wanjiru mena muthuru wake gwitwo Mwangi me mitambo-ini na maja ndimugeithia ngiako mugeithia ndiwe kuria ngoinuka heka ile tugetagwo Njoki tokoragwo na kuhuku wega TV karanjira tuko tuned baya my dad is such a fan Mr. Wagasha muthuri ti Wagasha ni ngatho ni ndo gukoi mitambo-ini mwene nyaga kurathime na kurangire ngoria tiriri nigetha muthuri atuike responsible kana muthuri atuike muthuri ungihokeka muthuri ukota kuinukia mutu muthuri ukota kuigirira thani ya irio metha-ini tondu thiku ici tutiroria gutonga turoria o kuigirira thani metha-ini tondu nigukiritohire no ti uhoro icio kimika botho-ini taigana ria mbugu tondu ni wikiama tutiroaga na mundu gwitwo tutiroaga na thirikari na tutiroaga na kanitha ani wega muno wa mbugu wa irimu ni undu gukoe mitambo-ini ngeuria tiriri nigetha muthuri akinyanire ni atuika responsible ni nginyiri kwa fatie gukinya na ngikorwo gwake ndaraheo gitio arakuwa ta kindu hatari muthuri afatie gwika atia nigetha acokie gitio giake kana tige gutiranira na mutumia tondu mutumia no imena akahika kungi gateithie ciana ciake ira ciarite ngiarie ta kabiri tondu arume mana kiona thinikire njuria tiriri muthuri no athina mbere gutungata ciana ciake na ari cigakimuteithia thutha-ini ta gutinda kirora ndugu yake na mutumia tondu ni withie gatebeba gacagi gakahia thayo indi mugari twikuriwe ni ngwiciria hau okera thutha ni ongambiriria andu aria marahikania thutha uyu kuma hindi ya ngwiciria ni generation ya kana nio matoi ati hena uigiririki wa gukorwo ati muci ucio tondu we ni wahikanirie na mukigea ciana icio ciagiria gutiganirio tondu ni mwahitania na mutumia na andu ni mayahitania muno thiku ici ni undu wa maundu matiganite no muthuri ni egubatara atungate ciana ciake muno na nikio herendekana muthuri agie na ndundu njega ya thuri aria marithiaga makarunga nao makaria uhoro wa mucii
wahota guthii ugeciria gwaku kwera mathina 10 ugakora mundu ungi wina mathina 100 mugathi mukahuthaniria ngoro no wakorwo wi ika ndungihota tondu no kindu giothe kiendaga gwakwo na example tondu ni urona mucii wa baba wanyu andu aingi itu maithe maitu ni makihurukite ni undu wa miaka ni ngatho hindi iyo ingĩ tugathii na mbere kumagia hau tabarĩra itu ni yathira ni undu wa mahinda na mathaa no Chief Keritu aranja ndereti ni njega tuteithie rũrĩrĩ ni muthuri wa kiama Kahawa West uga ũhoro ũgeithia andũ erĩ na hihi okorwo kuigua hinya tuhe namba ya thimu na ni ngatho athuri othe Kenya handu ya ruma thai na muno athuri agatongora ndamugeithia muno na ni ndikuheana namba yakwa umuthi na hindi iyo ngidoka ni ngaheana ni ngatho ni thai muno he mundu ngigeithia hihi tukaidokia gukora bara ngugeithia mutumia wakwa wetagwo Evelyn Njeri gĩcia ni aratwirorera ngeithie mami na sisters yakwa na brother yakwa na thoni yakwa thai andu a nyumba itu hau ni hega uga horo muthuri no tugeithie no geithie hihi andu eri kana atatu na igua hinya no tuhe namba ri igua tuhe namba ri utuhe ni thayo ni kwamba kugeithia nyumba ya Mumbi handu hothe ya ruma itoka ciothe kuma Ngari Batura nginya Kĩrĩ Ihoro na Kĩanjahi nginya Mũtambũrũko wa Nyandarua ngakiuga andu arĩa ingĩkĩenda gũkĩgeithia maitũ haria Ojei awa ũrĩa wahakanĩrĩire kũrĩ Mwangi na Maina arĩa kũrĩa Mũrũngarũ gatũra kanini getagwo Kĩenjero na mũthuri mũratawe etagwo Wakisto mamũkĩre cia thayũ na aratakwa na mũthuri wothe ũngĩigua nĩ akũbatara agĩkinyĩra Togno ni akunyona kana mundu othe angĩkĩigua angĩenda tũrunge kana twaranĩrie ndi gũikorwo ndĩ Mũngarĩ ndikĩrĩ Mũngũi nĩ ngũtana no anyone kana nakĩarĩrie Togno atirĩ irima atangĩkĩnduta tondu twagitemire rimwe no wakine wakora ni thayo muno na ni kuma kwenye ndio no ndungi Anthony Smathi na Matha wa Gecine ngatho ni ndogo kwa mitambo-ini na andu angi matiganite ta Maina wa Kaboi MC Aroisi Gitau na Waitito na Meiri wa Kimani ndikane mamore witu wa bari ya Giceru ndinamenya wega kana niwe no tondu wa mahinda na mathaa ona ingienda mandingikiria hau tondu mundu gwitwo Rukwaro ni SMS ndarora na ihenya tondu njoka gukora bara no we yakuitana ona iganira tu tondu riu mahinda na mathaa ni marega Waitito ni ngatho ugenda kunjereria namba yakwa ya thimu ni huthu muno na ni namba yakwa kĩũmbe my private number ni namba yakwa kĩũmbe ona ko ndina kanji gathiri namba yakwa ya thimu ni 0777 ni ya Telcom 145 161 0777 145 161 ungikorwo we hau na no wende guka tabarira-ini ino ngambiria twaranirie no ngihurira igwe ndinoya andikira ndumiriri kana nyandikire WhatsApp ni witagwo nginyaniria nigugucokeria andacuka mbugu ciakwa ndacita ruwa-ini uguo ni ngurora kawe mwagiriru wa guka to nyenda kurehe mundu ngihokeka to ndinda kurehe kimaramari kana mundu ngiuka kuhitithia ruriri tondu uri ukahitithia kamwe gatutu thina ni ukonekana riu koguo ndigera kuhitithia ruriri riu koguo ni ngoragwo na wigiririki YouTube yakwa itagwo Thingira wa Muthamaki Togno Facebook ndeta Muthamaki Togno TT Mucera witu Twitter na Instagram ni @president_kiruma TikTok kana TikTok ni Muthamaki Togno kahinde gaka ndi hetwo kamweke ni mwene nyaga na tikuga nie ndie njui muno wana guthugwo thugitwo na macumo maya maitu na guterwo wega ni mwene nyaga akahe kamweke njuke memerekia kirira no ko rucio ndigakorwo haha we no wako wikarire giti giki kana mundu ungi to nginya witikani no ndirakwira no thikiriria tu tondu mburi nguru nditihaga tu nejuri kuri andu mamenete mundu oro uguo tondu anduri wao hihi waragia muno no ni kiri andi kingi ni nguthi ngotoko ngini ya mwenyo na mwitako ndiro ndungi tondu marikia matikarire muthenya wa rucio thata icio twakora muthiri witagwo Murugu wa Kimari ni muithe kahuno wa bari ya thume tugicokia ciuria ciaku koguo ni wega unyite na mbeo yakwa getha tugacokia ciuria icio na tondu kwao ya negendire piu marikia matikarire mainukire mundu kaihu na kwao
Leke tuerekane, asanti.